Mugambo wa Murimi. Ndagikana twendi iria ciringi 40 guku mathira. Iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi. Tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndarire mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima. Mugunda waku ko no aike mo. Geria uganie maita mana. Mugambo wa Murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene Mugambo wa Murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twi guku Kabonge na hane junction-ini ya kuma Karatina guikuruka nginya Kiburu, ningi no junction-ini ya kuma Karatina kwambata mwena wa Mununga, na guku nikuo twina Murimi no ti Murimi urimaga na njira ya kwigumira handu hakuhi na barabara, na toguo ndakwira ni junction-ini na haha ni wahandaga migurwa na ndari na mugunda munene no we agakorwo ni areka wega na akaiganira. Njitago Mwai wa Mbogo Jackson-ini ya kuma Mununga kuthie Bariso kana Karatina kuthie Kirugoya. Andu manjitaga Mwai kana majority tondu ndikwira ndarutaga mbere wa Kinyuthi wetagwo majority. Ngorogo ngita mimera ya seedlings aba Jackson-ini. Majority urimi wa migurwa wanjiriirie ha tene ndarutaga ira wa Kinyuthi nditema biwira wa Kinyuthi ndarutaga ira gukua na boda boda barabara eno ya Kiburu tari ya konera ya tiri ngithia ate miaka 3 guo ngiona gutiroka yega tondu ino ndakuaga na kamwiskiri ngitigara naguo ngithiga ngiga ira wa Kinyuthi kuma 2011 ngithie nginya kindu ta 2018 haranda thire kuria gwitagwo wa Mbogo farm ngioka ngiambiriria aba gwitaga tu sindrins wa kaboro kindu ta mutwiri tuthatu guo kabora thutha mwaka umwe ndonire mimera ina umithio ngiambira ngiongagirira kabora nginya ndonira wira wa mimera ni urapiki wega na riu ndagikeno ndiagaga thiini wa Jackson na ngoro ngiruta wira ucio kwendia seedlings na ni wira muthaka muno tondu ni honyonaga boco wa bwaine kana ya kuthomithia nakio mwana. Majority watu agwitithia ri uitithagia migurwa iriko muno ngitaga mithemba ya mboga spinach na thukuma cio nicio ngitaga muno na biribiri hoho icio nicio andu mendete muno guku tondu guku tikwa urimi munene muno tondu no muki guku tondu ni mwena wa suni cia majani rutukaga andu mingi guku migunda ni makorogeire na majani na kahua riu ni undu ara mendete tunyamu tuo twa kuvandaga tuindo twa kuriaga riu nikio ndemitagira tunyamu tatu gugu ri majority thokori ekuo reke njuge kuringana na kunde bitaga ni ndenda twara thoko ona tigane space nini mimera yakwa ni yetiganaga riu tondu tukoragwo na andu mangi guku different tukoragwo tugitana mo acio ni monde matumagira customers yakwa kuringana na space karandi nako ndemiganagia tondu bandu ben Jackson ole manyona ngia tongoria amwe maruga magaba na hende bereka kuruga maginya county commissioner wana guku Rift Valley thutha kumwendira mimera ni bwanjiraga kuria twara mimera nginya kamakaga muno karigago kaengai kweri nage kwendete tondu mimera yakwa ni ole tiganaga ni ko ndamurire ino kwenderia irona andu mangi meigithitie kamubutira tunini na ngona ni wira mwega muno. Ni wega kuga ati majority ena kamugunda kanini muno. Kamugunda gaka handa beto ni cucu 2004 hau ni bonda biro ni cucu ba kuri mari magoguo tondu twambiririe ona cucu kimbe ni kwambeta tukarimaga ngwasi nigetha kona baria aria njaga ngwasi ugo tukariaga turonake nginya kindu ta 2011 uko baria ukira kupasira ngiamba ngitabe baba nini ngiamba ngitigana nabo ngibanda thara ngithio guru tondu bau ni bonda kudira bingora wira wa Kinyuthi nginya banda mbire kuthi kura wa Mbogo farm konora kuri mago kamura katekanene gutondoro nge karora ni kindu tambaye 50 by 100 majority wiro uyu weri no uge ni uguteithagia kamugunda gaka ndina kwaba ni kandithagia muno tondu ndio nginya hau nginyite ndina mwana F4 muthiri kuria Mugumo high school kuria Kambale na ndingata gucukuru ati ni undu wa mathire kana ndwi ati kana kwaga cukuru fees na no bo turaria na no bo turegumba kuma mande nginya Friday ni ngorago haha tata ndina Sunday riu ni rongorago mwena wa Kinyuthi na thuku icio ni ciza kwa cia kuburuka majority riu aria na mbeu njithe na kanjaririe mbao njithe muno hasata ya maguku gwitu ningerie kumera moke turime no agiri kurora ara mingi guku marenda kuguriro biki tarutani ni ngoragwo na biki na ndina kindu teigire tano na njira nginya naketaya mundu akiumira barabara ambo bande tuthukuma twake bao banda hoho cia 10 banda ona korwo ni ta mboga cia 50 no ne thutha wa mweri umwe kana mieri iri una kindu rakorwo kiuma nakio hau mugunda-ini na ni ukuona umithio thutha wa mieri kana ona ukorwo kiona umithio majority ni aratwira
ati wira ndungiruta utari na mai. Kaira gaka ndweka ruto gwote na mai makurima mbere ndambiriria ugu ndakoragwo na thina muno wa mai tondu ndagiraga mai ta mita 200 na kairumbaru oko sukumeta na kairumbaru kuma kura kwa mustondo kura kwa musiri na kizima nginya haria ngeya tuteithirie uko nitwagira mai metaga kibogo-ine water project kumera mai macio kumera mekiriro mai macio mandithagia muno nginya muthi no mo ndirabuthira na matuteithagia muno koguo reke njira andu maguku mai mena bata muno nundu wa urimi. Nie hau ndikuongerera no ni ngutuma ringi thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 na ni ukuona wira wa majority no ni wira murutiku na wira uronania hatire na itherũ. Ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kabonge ni Johnson-ini ya guthie na mununga njeta murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyetie 150 ni ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima. Mugunda waku ukorwo no wa eke 1 geria uganie maita mana.